Kwiragwo muti ni uthaka na riria muti wa handwo ni urehaga uguni munene muturire wa mundu. Ona thengia wa miti gukorwo iri kiguciririo maitho-ini ma andu, miti ni ikoragwo iri kihumo kia njui, micii ya nyamu cia githaka, o undu umwe na irio cia nyamu icio cia githaka gatagati ka moguni mangi matiganite. Kumana na uguo, gikundi kimwe na kiria gitari gia githirikari ya Forest Green Association na kiria gitongoragio ni Grace Kimaru ni kihotorete kugitira maria maturigiceirie kugerera njira ya uhandi wa miti 600 kuri mathukuru matiganite, na kuria mambiririe na thukuru wa muthingi wa Kagera na uria ukoragwo thiini wa gicigo mbunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Oho gikundi giki ni kirabundithia arutwo njira itiganite cia gubacirira o undu umwe na kugitira miti. Unaweka ndani ya shimo. Sitaki kutoa yote isianguke. Ukishatoanisha pepa unaweka sasa hii yote ndani ya shimo. Sasa tunaweka another top soil on top. Umeelewa? Yes. Waikiri maine re ucoke wongerere tiri. Then tuguitiririo mai ni meguka ndaeka maji. What I had said number. Oho gikundi giki ni kihotorete gucerera mathukuru matiganite guothe bururi-ini niguo gubundithia arutwo njira itiganite cia gubacirira miti. Handũ-ini ha Voltec TV kuma kaunti ya Kiambu, njitagwo Kang'ethe wa Jehia.